ukoro wa uteti mwina Polycarp Igathe ndiro ritorire keritagwo Igathe na Kamau Akangethe mukiariria maundu maige horo utongoria wa goko county ya Nairobi riu ndira tume horo cio utongoria tuthie horo wa thoguri no muthira twandie migunda kana tuko tukiendia migunda turugamirirwo ni kambuni ya Golden Dreams ira twina MD wao goko bururi-ini kana twina MD wao goko studio Nito foro diramenya kolera akima. No karibu sana mwirori ukona kiuria kana woni namba ito SMS na igirigire inyanya na mbere tukuheana ya Golden Dreams ugikorwo na undu wothe wigie mugunda ungenda guthuthuria kana kurora urore kana hure na mbeo yao. Na ririkana tukwiraga utanagura kindu kana ona utathi kugura kindu ukamba ugeikira uthuthuria waku. Kwiragwo mugunda nduguragwo ta mugate. Thini wa studio tena mundu gwitoka kahora ko hanate. Good morning. Good morning to you too. Nidakena nigo kuona. Andacokia gatho. Nirari na Easter njaga. Ndare na ihinda rega muno. Na twakiricokere Ngai witu gatho. Kurekia ukiambo na gukuriuka na ngakihoka na ni akiriukite ngoro-ini yaku. Niguo guo niguo na ni mwihoko witu tukakira Ngai ni wega ni ndo nginya gutuhitukia hindi ya Easter na gwacoka ninge nginya ru ni kurite. Niguo. Nturagatha Ngai tondu mahinde na mathaa maheanagwo ni Ngai. Nturacokere Ngai gatho ni ndo akirokea umuthi na gucokere gatho na ro media yothe ndimucokere gatho o hamwe na Inoro TV no ndo mutunyitete ta company ya Golden Dream Land and Properties Limited. Kuri mwiroreri o hamwe na mwigithia wa Golden Dream Land and Properties Limited yokia ngethi cia kwa rucini ro muthi amaretwo makwa itagwo Fred Kahura, Director Golden Dream Land and Properties Limited. Ngaigwa ndikite muno na gacokia gatho muno no okoretwo gitithani hamwe na ithui gutunyitirira konjorithia hamwe na ithui gucokere gatho o haria uri na muthenya o muthi ndina maundu mega muno maretwo ko tukiariria twi hamwe nae o hamwe na Njoroge wa Githiji rucini ro muthi. Thank you so much. Karibu sana orege. Umuthi ni njurenda gututwara kuria Malindi. Na Malindi ko ndathire na ngirorera na ngenda kuona kumuga gohoro wa Malindi ikoguo ri ukinjira handu Malindi ni ngumenya wanjira ni hanga kwira hau ni ndihoe haya rutabio twire Malindi kimwe nakio nyabe gucokere gatho na njokere oro ingi njokere yo media gatho na njira mwenye nduki tondu ihinda ria twari haha mwina producer waku ni akuri uthi guthuthuria na ni mweka kana munyitaga itemi riega muno ya guthi guthuthuria nigetha tukere wonjorithia gukuri twako mukimenya nginya turari horo wigie ki nyabe nguri atiri bwana Njoro tukigira horo wigie Malindi ati muthenya muthe ndina maundu maigana Mary na maundu mera ndina horo mwega kuri aigithia a Golden Dream Land and Properties Limited na tugira horo wigie Malindi ri ngomba kugo horo wake andu aria othe maragurire Neema Gardens na yone project iyo twako tukimemerekia guku thini wa station ya Inoro TV mweri wa January mweri wa February aria magurire Neema Gardens Masinga taito cianyu cire wafici kwambiria kiume kigiukite taito cianyu cire wafici kuma kiume gikitoke na Njorogeri ndakuritwe thima maundu ni undu ki tondu ndakurire atiriri undu uyu twaragia thini wa horo igi delivery twari horo wa mweri wa January na mweri wa February thiko 90 tithiru na ndakurire ati thiko 90 stanathira project yo neko kagwire atiriri ati niturikitie gwika atia kumiendia na niturikitie kuruta taito didisha ku mundu wothe urarikirie kugura project ya Masinga Neema Gardens. Good news ni ati taito cianyu kuma kiumege kingi no mukorwo mugicigira thini wa office citu undu akeri to gwakorwo kijuri horo gi Malindi tuko na project stiganite na nyambe njokeri origi aigithia gatho no ndo mejumirite na njira nene muno company ya Golden Dream Land and Properties Limited to kwaria twaragia na tukahingia ni undu ki tondu undu cio ni undu wa kindu kire twitaga wigiririki na wigiririki ni kindu gia bata muno thini wa undu uria twakorwo tugika muthenya wa muthi na thini wa maundu maria twakorwo tugika muthenya wa muthi no rwake Njoroge tondu wa kindu kimwe horo wigie project tukorwo turi nacio ririkana ni gatukorwo tukigihogi Malindi twakorwo tukirihogi na nyuki na andu makeyumira na njira nene muno and na nyuki project ya na nyuki ni thite na njira nene muno na tukirihogi na nyuki na tukigo kuri na nyuki tore ciringi 200 inclusive of title deed na mugondo ucio turawita Furaha Gardens na nyuki uria tukorwo tukimemerekia gwa station ya Inoro TV na project yo ni kilomita 1.5 kuma barabara ya Rumuruti na nyuki Rumuruti highway koguo kuma town ya Nanyuki ri ginya mugunda ni ndeka 20 ucoke kuma barabara-ini yo ri ni kilomita 1.5 hena Ireri Primary School, Ireri Secondary School oro hamwe na Endana Primary School, Samuel Eto Academy koguo maundu macio mothe ko ni utigetie kone gutigirete brot ciganona koguo ndaiga ugu ni undu wa mundu ungenda guthie muthenya wa rucio na site visit tugatwana muthenya wa rucio ari muthenya wa Thursday koguo mundu ungenda no ahure namba itu ya thimu ni 0718 00 44 55 mugenda gwathi muthenya wa Nanyuki kuthii kuna project ya Nanyuki ni 0718 00 44 55 na namba yo ndiramenya iri ha ici no korwo
ugikati haya riu tukuhito no akorwo twahutia horo wa Malindi ringi Yes. Malindi wina handu hetagwo atia Malindi twari horo wigie kuria horo wigie Nanyuki sorry horo wigie Marereni andu tugutwara riu tugutwara kuria kundu gitagwo Malindi tugutwara ni mundu gitagwo Kahura ni gututwara Malindi nigetha tumenye na ku Malindi niki nakio Malindi igwa mena mugunda kuria kundu gugwitwo kana mena mugunda kundu gugwitwo Nanyuki mena mugunda Masinga ni marikire koguo mundu ina taitwagire ara ugacoka kigwa riu arenda gututwara kuria Malindi ri mundu gwitwo Kahura ri twire Malindi tondu Malindi ni town nene muno ni Malindi ha twari horo waho kwa hinda riri twari horo ikindu gitagwo Malindi Malindi ni mucii ni town ikoragwo ikaritie nyika na ni town gatagate ga town igire nene gatagate ga town ya kuria gundu gugwitwo ya mucii ugwitwo Mombasa ora hamwe na mucii ugwitwo Lamu koguo iyo ni ugwitwo Malindi hau ri andu manathi na reke njire muigithio wothe hamwe na mwiroreri rucino ro muthi wanaigua Malindi wanathie Malindi no ino nduri urathie ni undu ki tondu Malindi ndo ndirakwira horo wayo gukinyithia maguru maku muthenya wa Saturday twakorwo tugithi site visit na ndege twakorwo tugithi site visit na ndege muthenya wa Saturday ugakorwo ugikinya kuria ndagika 20 ginya 30 kuma Malindi town farafara ya Malindi Lamu highway na tukwari horo wigie Malindi ri ndagika 25 twari horo town ire twari horo wigie town ya Marereni koguo o ni mugunda turawita Precious Gardens Malindi mugunda muthaka muno mugunda already go down ni kurekira rari kiria gwakwo tondu twarakorwo tukirohoro wigie mbura nene na muno tondu yurete gethe gakongoya ogu yurete Nairobi no yurete ginya kundu kuria ndari ku kihinde nikio kia Easter na mifango yothe na maundu mothe ma uhoro mundu ngenda kurima instantly already ground is sound ucio ni mugunda ucio ni gutonya kidogo kuma hare hera mire ya guthi Lamu na ni farere ya guthi kwa governor Amason King riu ni kundu menyete wega muno riu kundu uti mundu ngihingisha hari farere ya guthi kuma hare faraini ria hare Marereni dukaini ri nginya kwambata hau mugunda uri ni kilomita cigana tondu farere ya gio koira mi no ndire yakirwo rami na ni kwa governor na brother yake maikaraga na nio ndio no amakirie muno na kundu ku maumite na twari horo igie mugunda ucio farafara-ini yo kilomita 2.5 ginya almost kilomita 3 kuma farafara ino ya Malindi Lamu highway na dogo kinya Marereni twari horo igie farafara ya Hetiang ko te farafara ni ya Hetiang ire mugunda ucio komeire fare yo koguo okuingira nayo na ni farafara ngari tangira merera ni ndame ni ugikitie ri kundu ko ni handu ndamenya koguo ni farafara ni already ni koragwo ikimenyererwo ni andu acio akonja kware na kigo niyo kiinukagia thukuru na ya primary haha kona ni etagwo atia thukuru tondu ndo hena thukuru Boraimani primary school koguo mundu haria Boraimani ire kana angi google ayekire pin ye kumenya kuma haria farafara-ini haria Marereni ire ginya haria Boraimani thukuru ire tondu ndo hutanitie na muhu ndagitumikia jitikire guikuruka na kwirorera ri nigetha nyone tondu no tukurehe haha mundu gwitwo Kahura turehaga andu aingi muno no ndikire already ni ndirakiona na ndikiwe anyway uyu we haha thukuru-ini ri uredia atia uyu we ha thukuru-ini niguo Precious Gardens Malindi na we na face cigana we na face ithatu face number 1 turamendie ciringi ucio ni urio komeire farafara no na farafara yo governor wa kundu gugwitwo Amason King na mubunge waku Magarini wetagwo King no brother yake ni brother yake how ndari wona hau rugongo how mainuka makinuka au nio magera makinuka actually farafara no ni farafara ya mita 20 ti mita 15 ora tugate to ameta gacia mita 9 kana 15 mita 20 ugu ni kuone farafara nene yagiru no gukorwo igikirwo rami na yagiru connect kuingira thiini na kuingira shopping center hau Boraimani ona guthi na mbere ngwira atiriri ati mugunda ucio uhutite farafara iriku uhutite farafara yo na we na phase 1 ire hutite farafara yo phase 2 na phase 3 phase 1 ri turamede ciringi 200 inclusive of title deed nikuo guko yes nikuo mugunda uyu niguo mugunda uyu na ni matu makorete guko kuri andu marakora makire makundu ku ni kuri andu marima melon ni kuri andu mararima kindu gigwitwo firifiri ne umenya firifiri cia methemba mingi firifiri pilipili hoho firifiri ene ya kawaida ni kuri andu mareka urimi kundu ku ni kuri andu marakuria managu reke ngwire ungera guthondeka mbeca tha ici Malindi takuria managu
managu tondu ni mariagwo muno gutire kindu kingiriagwo ku nyanici cia kienyeji ni iriagwo muno yes na njira nene muno na icio ni mbeca twaragia irio cia wiki in 2 months ni ukorwo we ukigetherwo na njira nene muno mbembe andu akuria metikitie uhoro wigi ngima na medaya ya githii go posho milioni ni nyingi muno na ngima yao matiendaga ngima ino ngonyore mendagio na ni moyo kuruga ngima yo muno koguo kiu nikio kimaturagia na nikio onaga andu acio mari na hinya muno wakota gukorwo magituika ni kundu kuna maundu macio mothe mugunda utwari utiriri ati muico waguo ri uramberia mugunda muico waguo ri urahutia thukuru wa Bora Imani tuhakanite na thukuru tukauturira bara ya mita 9 iri rathiruka mugunda ucio wothe phase 2 ri tukamende ngirigana ya 50 iria cie bara-ini ri wakira koguo hena phase 1 ri bara-ini ri ino ya guthi kwa gavana muci yo phase 1 ready atia ngiri 200 inclusive of title deed ukarigana hau phase ya keri ni ngirigana ya 50 mitaro ya kaigana kuma bara twari horo wa riri phase yo mutaro cia cigana nigetha ukinye gya undo ucio ni munene we ni munene tondu uhetuka nyumba wahituka nyumba ino godown yo turakari muico wayo ri no phase 2 irambiriria na hena barabara etuikanitie kuma thukuru-ini igakinya muico uyu ungi koguo iyo niyo mini iyo ni iraturania mugunda uriku ona ungithi office ugo rengero mafu umenye haria barabara main etuikanitie mugunda kuma muico nginya muico uyu ungi ri ukirite kuma toroma na highway ri ucokete haria thukuru-ini ri iyo niyo barabara iraga ni phase 1 tukaingira phase 2 phase 2 tukamende ngirigana ya 50 inclusive of title deed gutire ciringi ingi ona imwe ugocoka kuruta ya marihi ma title neno ino ni 50 by 100 okay number 3 ni of phase 3 tukamendie ngiri igana ria 20 inclusive of title deed na hari hako hena ofa muno makiri no igone inclusive of title deed tugacoka tukandandura kiondo gitu tondu ni turamenya kiria mwiroreri arafatara 1 mwiroreri arafatara handu angihota ku access handu angihota guikara handu angihota gutura na handu angita hake itana bokoro ria ngita handu hake ri mugunda uyu turendia ngirigana ria 20 ri tugakuhe offer kuri muguri wothe wa cash tugakwendera ciringi ngirigana riu rimwe inclusive of title deed koguo ndukakweheria hau ha title gutire ciringi kana gutire njoherere ingi ati kuona director ni ngiri 5 gugucainira ni ngiri 10 wakiri ni gutire waruta ciringi ngirigana rimwe cash wewe terete to didia koguo ino ya phase 1 ni gutinia phase 1 ri na gutiniria ngiri 20 koguo wenda kugura cash ni ngirigana ya 80 iyo ni phase 1 phase 2 ri wenda kugura cash ithira mende ngirigana ya 50 no wenda kugura cash ni ngirigana ya 30 ngiri 30 inclusive ndukarigana migunda itu yothe undu uria tuyohotanirie naguo no tutigireire no to kuga ni horo ingi twendagie migunda itu inclusive of title deed tiga mugunda ucio ndakongianira haha ati title ciao ni cirumire wa Masinga Neema Gardens twendagie exclusive tutidagie inclusive of title deed haya riu ri wanyenderia uria wi haria Bora Imani ndenda uria wi haria marara ni bara-ini tondu ucio wira mini ona nduratinda ucio na nduratinda ukiuria anga guthiaga ramini ni kugwa ukomeire rami ndionete mugunda kaingi urendio ukomeire rami na ni main highway ya guthie Lamu ucio urendia ti ucio wa haria tondu ucio ni na interest no hakuria kagwaci kandu aria magakorwo magithie muthenya wa Saturday nemu tumahariria maundu mega muno to barabara ino ya guthie kwa governor turendi twina mugunda ho twina ru mugunda ukomeire barabara ya rami na mugunda ucio turendia ngiri 300 inclusive of title deed no muthenya o muthi na mundu rogathi Saturday aige kwenda hau gakorwo either ni installment kana bora tu waigua muthenya o muthi no kururire waigua muthenya o muthi gakorwo ngikuhe na ngiri 280 inclusive of title deed 280 ucio komeire riri kaja atire hado tondra hona wega fiona ndi hado jo wega ri mundu angenda kuiga petrol station igikarira hado to float igana mundu no to float ta toire kana tutatu 100 nke mugunda munene muno kana ukiwe kuota cia cigana inya to petrol weige petrol ucaka wige kamukawa tondu andu amaro kunywa maguta ri ni marabatara handu me kuhuruka tondu thini wa ino turari horo wa highway hau ri ndihe mundu wa idea ri toya tuna bere takaga petrol station waga petrol station ha thutha taka handu maroka andu kuhuruka wone guthoreka mbeca na maitho tarekidiuri ni ndona petrol kuma na haria Ken Salt gukaginya marere ni ndona no imwe tu neo ni pump into ndona petrol station nene barabara-ini iyo ni pump
na Farao ni geraga ngari nyingi muno cia guthie Lamu. Yes, let me tell you, as we talk right now, Lamu ni town yemwe irahingũrirwo port maita manana makirite Mombasa, the Lamu port. And that's why you talk about Lapset project. So what do we utari horo igeki omenya guko yeni to omenya do the mari magalamu makao kama Malindi ado the mari magamo bada makao kama Malindi ngetha makonectiko makonecti biashara cia omenye ti ando ingi ahoria biashara maikara kuria mahora biashara na reke ngure mucio munene wa mundu gito Malindi ri ni mucio oikaine na riera. Actually it is the coolest, it has the coolest breeze nikuo kwi onyihu orugari kana niko kwirira riria rega muno ria atari mathia kundu kuria ni undu wa kindu gigwitwo gukorwo makihota gukorwo makingira kundu kuria no menye atiriri undu wa mwanya kana athathani riera ri undu uri ungi wa mwanya ndikona kindu gitagwo Marine Park. Marine Park no meguthia kuno guthia kuno thamaki ire ciaranaga thini wa kundu kuna ngithii kinya na kamugatere wacikia there are millions of millions because kiumire thini wa na no ku kuriga cigi island oha town oha Marine Park ya heri no hari island iria rithamaga rigatigirira kiharo kogo muthire mugithakira mubira nginya iria ricoke ndaona alafu tareke ndio atiriri haya ginya kia fast no 3 wajira 280 ginya title deed. Yes kike faraini tondo ni faraini ndamenya ndira handu hagiri magana no after thimo yo muthi tahura thimo 0718 004455 after thimo yo muthi turacoka ngiri magana matatu tondo how turona rucio na turari horo wa somewhere that you can settle a business immediately na ya be go perform ni undu ki tura ithuĩ harĩ mũgũnda witũ rĩ nĩ mũgũnda wĩ handũ hena uhai ti atĩ handũ turari horo wa 5 years to come hathu rĩ kĩonekia mĩaka 5 gĩoka turari horo wa ũndũ ũngĩka naguo mũthenya ũmũthĩ mũracikatĩrĩ kahũra tambe tuigue ũmwe wa Nigeria na inyuĩ gutiagite andu magurite na inyuĩ nigetha tuigue woni wake tugicokereria no gutucokia hau Malindi tondu kwaja haha faraini haha Alami na hari ha Boraimani ndirona he handu horwe kana ati handu haraihu gukira na amenities na gucoka tuire atiriri mundu atanagura mugunda tondu ni ukorwo wi bias tondu ni wewe mwendia ni gutwira mundu agire consider ke ida agure hare faraini kana agure na hare rugongo rekete tugo amwera maigithitie na kambuni ya Golden Dream kana handu kada kuga ngora kuga atiriri no to gwikari ni turikite gucera thini wa project iria turikite kwendia correct ireru turige ni haha ri twathakire andu aria marutite wira na ithuĩ rĩu reka tuone atiriri ni maundu mariko ngocie niyo clip tuguthaka katucenjie ni maundu mariko turona thini wa project iria twendetie correct yes no aira no weira by the way ni gucio tabe tuone cokereri thwa kiri gatari kuraya Umuthi tucerete guku mwena wa Masinga neno ni project ya imwe tukoretwo tukiendia mwaka-ini wa 2020 etagwo Amani Gardens no togwo na guku thiini kwina aria magurire aria manjiriirie gwaka ugakorwo kona ati he mundu ona we haha wakite gwake no rindi gwa kahinda gaka ni arageikara gwake ndiui director we kuringana na uria wona ri hindi twendagia project ino ya Amani Gardens ri ni weciririe muthenya ta umuthi ni tugwacera guku tukore andu taya maraikara guku kana weciragia atia we wa mbere kwari undu muritu muno ukorwo kigwithia andu kana ukira eroreri ati ni ukugura handu ukorwo kigwatira taito na ni handu ukotho ukorwo giaka nemu andu ni magereire ruo ruingi muno andu ni mena nguraro nyingi muno na ni undu wa guo ri andu nao makiambia gutwitikia ruthu wa gutwitikia ri wakiona uria maciaro makiana thina mugundu wa Amani Garden tutire kaundu kahotho ko tukimaiguithia muthenya umuthi twina gikeno na tugetira ati undu uyu ni undu ungihanika na ndu hanikite kuona to uyu turakorwo tugitira kwena neighbor na bena gwaka kwena uyu ungi na kira bena gwaka na riu kwena uyu riu o turenda kuingira gwake uyu riu ni akite na gaita no ni araikara
tweke atia Tamba tumugetie. tuigire turore Eni. tuigwe urenda gutwira Tuiguna tukamenya atiriri. tuigire Kana yagwe tutuga. ni tukimenya atiriri kariera ga guku ri karamutwara atia Goko thengio muno Gũkũ rĩ tikũru na tukenete nĩkuo kariera karamutwara atia gaka ga guku karĩera rĩ nginya cũcũ wagũrĩirwo haha tukenete mũno kabisa Na turakiona maundu guku ni mega, turona mwena matangi. tumai Tumai. nginya ngerirĩria kũgĩra andũ gwitũ na ikumi umare haha tumai ni kuri guku maĩ twĩ kuo rĩu reke njuge nĩ kũndũ kwega Okay, nĩ tukenete nĩ kumucerera, turakiona maundu ni mega. Ni amu ino ni thabarĩ. Nĩ turakiona no mwathi nĩ mũkĩhotanaga. ni Tatuaga kwamba twambe tunyue maĩ nigetha tumenye maĩ tutu nĩ tũrĩkũ. na atwire tumaĩ tutu mararuta ha ni Nĩ wakiona kanyumba ri no nĩ nginya nĩ ĩkĩrĩtwo meter box. igu kwina thitima Nĩ ũndũ wa thitima gũkorwo makĩingĩria maũndũ macio mothe. Nĩ ngakwambia nĩ kũgaka. no thitima ndigaru Mũberethi wĩkũ? Mũberethi harĩa. tuhehu piu Aya. ni ahandite nginya tumatunda hau ni ambia gutambia ta njikiria tumai na tubebe hau uguo nora riu hakuo kuria gatheri Takunda wĩigue. ndekundire tumai tutu Eni. Mwana tũmwendagirie kũndũ. Ũgũtũra wĩkeneire matukũ maku mothe. Nĩwona mũciĩ ũcio? Nĩwona mũciĩ kwagĩra? Nĩwona nginya wĩna maĩ? Nĩwona ĩkĩrĩte rĩu nĩ thitima rĩu arenda gwĩkĩra? Maũndũ gwĩthakara gũkũ. Na ĩyo nĩ project ya nĩ gũthaka Aikari nao rĩ, mũtwaranĩte nao na njĩra hana atĩa? aikari nĩ ega na matirĩ na ũru na gũkũ rĩ andũ nĩ makaribicagwo nginya nĩ athuri a matũra nginya nĩ macibũ nĩ ma DC DC nĩ araugire nĩ agũka kũgeithia cũcũ na nĩ marĩ nake na cibũ nĩ okĩte nginya gũkũ na agĩikara thĩ na akĩnyua cai kabisa na agĩkena mũno nĩ mũciĩ ũcio na agĩkena nĩ maĩ ma na akĩnyua akiuga nĩ Dreamland the golden dreamland ni weo Nĩ wakĩigua nĩ kũndũ kana wakiona nĩ kũndũ kwega mũno. Nĩ kũndũ ithuĩ wona twakwĩrĩra nĩ kũgũra. Nĩ ũkagũra na nĩ kũndũ ũgaka hau. Koguo wewe wĩ hau na no wenda gũkorwo ũkĩigithia ndũkaigue wĩna hahũ. Ndũkaigue wĩna wasiwasi. Ndũkaigue gĩtangĩka. Ndũkaigue ũkĩigua wĩna guaya. Nĩamu naguo guoya ũtũragia kĩ? Ũtũragia thĩna mũciĩ. Ũtũragia ũkĩa. Akĩgũra gĩotĩ guaya rĩ. kĩairũkĩire kĩ Na gĩtĩ gĩtarĩ kĩndũ. gĩtarĩ ona kĩ ĩni Rĩu koguo we wĩ hau na no ũkorwo ũkĩigithia Golden Dream Land Properties Limited. Twakũnyita ũgeni twakwĩra atĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo ũkĩigithia. Nĩ mwaka mwega mũno wa gũkorwo ũkĩigithia. Na nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo ũkĩigithia. Nĩ amu gũkũ Golden Dream Land Properties Limited tũkwĩraga atĩ waigithia no nginya ũkorwo ũkĩgwatĩra kiria giatumire ukorwo ukigithia kabisa ugo ndukaigwa wena thina kuingira thiini wa kambuni ya Golden Dream tondu tukwiraga wakinya guku no wakinya mucii kindu kiria tugukwirira ni atiriri wagura buroti na kambuni ya Golden Dream umenye ati title deed no nginya ukanyita in less than 90 days ugakorwo igwatire title yaku ugakorwo na handu haku ugaka mucii muthaka toyo wakitwo haha na ukagia na handu riugaga ni haku aria angi makiaria ri makiugaga mena kwao ri ona ori koragwo kiuga wina haku tacokera hau ati no nginya ukorwo ukigwatira title deed no nginya ukorwo ukigwatira title deed no wona wagurana Golden Dream Land and Properties Limited. Mwakena guthakara oyo mucii oyo Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort.
baba tona thĩ twakĩamba gwĩtwarwo kũrĩa magũrĩte mũgũnda na ũrĩa makoretwo magĩka kũringana na kambuni no ya Golden Dreams kũu nĩ Amani Garden kũu nĩ matu na mũndũ agaka na ageka atĩ ndĩrenda tũcokie rĩngĩ Malindi nĩgetha tũiganĩre tondũ mũndũ agĩtanagũra Malindi wagĩrĩirwo gũkorwo gĩciria kĩ nĩkĩ gĩtũma nyende kũgũra harĩa bara-inĩ ĩyo ya Lamu kana harĩa rũgongo Bora Imani nĩkĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩciria kana hakiri ciakwa kĩnjĩra atĩ itanagũra itana make decision nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo itũmi na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo factors no tũkũhutia kĩndũ gĩtagwo factors tondu utanamba kugura mugunda he ciũria wĩyũragia kĩndũ kĩa mbere wĩyũragia atĩrĩ security ndagura mugunda rĩ no mugunda ucio ngacoka hihi ndigikore ndiraka kanyumba ngogo gĩteng'erere mĩkora reke ngwĩre ũndũ wa mwanya thĩinĩ wa Malindi kĩndũ gĩgũtwo insecurity gũtirĩ security Malindi either ũrathiĩ thaa cigana either kana gũkorwo gĩtembea ku Malindi it is actually on if you can na tũraria nginya andũ athomu you can even Google Malindi is the only town in Kenya area go walk free kuma kiroko nginya hwaini nginya gukia muthenya uyu ungi uhoro ige security na twarite riri thini wa mugunda-ini uyu ri hatike na kirega borithi cifo ndakirio hau kwa maundu mau security mekete ni marore number 2 kindu gigutwo mai mugunda-ini uyu ri wina mai ithu twendagia kundu kwina mai kundu ungota guikara undu wa gatatu uru wayo nukorwo kirora kana uri tumaga mundu hihi akora kigura mugunda ni kindu gitagwo title undu korogwo wina kiha muno undu korogwo wina maithori muno tungira kwaria kwa muthenya wa muthiri undu ucio ugukorwo uri kiuria kuri mwiroreri tondu yuria atiriri ni mandakigwa ni makendagia migunda mena Malindi what about the title deed aria magathie muthenya wa Saturday ngamakorwo ngimanengera document kana mother title deed ya mugunda ucio ti wandikitwo Njoroge ti wandikitwo Kamau wandikitwo Golden Dream Land and Properties Limited aria tugathie muthenya wa Saturday ureka atia ureka no wenda guthie muthenya wa Saturday urabuku na ciringi 35 ugakorwo wariha ciringi 35 ugakorwo gwatire giti giaku kia ndege muthenya wa Saturday ni ndagika 50 kuma muci munene wa Nairobi nginya kure mona wa Malindi wana wareke ukinya kuure tuthi utware mugunda wone mugunda wareke gukiona mugunda wabe ore breakfast ugucoka tu wone mugunda tugutwara lunch ucoka ninge tukoicie mugithi ukocoka na mugithi wa SGR maundu mau mothe ni tutako tugikate no ndi ukubuka na ciringi 35 na ciringi 35 therie haha ri mundu yuri ngiri thata faire si hihi ni hamwe na ngiri cia kuiganira twendi kana ngiri gana ira ko kibuka na cio mugunda koguo urabuku na ngiri 35 na ici ni inclusive haria he marihi maku ma mugunda ndathererwo hau tondu ningwenda kwiyuria atiriri he njoke ninge na wanjira ni 200 haria rugongo ri ngicoka unyongerere 30 gire ndiakigura tu 35 asa ni bese cio twako tugitinie kuma hau undu ungi twako tukiri ho igwe title adio the magoka muthenya ucio na igwe ngako ngimonie ki title ya mugunda uriku ya mugunda ucio turakorwo tukiendia muthenya wa umuthi gako ngimoni eo nio title iki eo nio title ya mugunda uyu na ndimahe rutha ati no makoma nginya maika search ya mugunda uriku ya mugunda ucio tondu that's the only sure bet iria tumaga mundu kana guoya uri utumite andu makome na guoya ni undu okoro one magikario title ntukigite hori ku delivery naguo mugunda wa Malindi tondu kore mauga atiri mugunda ya Malindi ri wina manire title Saturday I'll be showcasing ne akwa ikurute title ya mugunda uriku undu ngedo makoma kirora ni kindu gitagwo githomo and this one ni yedetie niki twina Marereni primary school Marereni secondary school Bora Imani primary school na ni ronire agikorwo tondu amene ucereta handu hau ri ni ronire aiko gwe kindu gikirirwo muno ku ni githomo macukuru mane me handu hau ri nderirwo kuhingitwo makicomo ka thukuru na mathia kuri araji tharita ko mathia wa makirie undu mundu thia githomagira no ngeyuria atiriri kai gakua tari kana kaithire nige kundeithia muno Malindi tondu ndageri gwika mathabu na no ndire mathabu ngeyuria atiriri kaithi no kandeithie kurikana na kioneki giaku urenda gwika atena mugunda ucio kuri mundu geruti no 50 by 100 mugunda ne very open kuri mundu kwenda 50 by 100 kurigana hena hinya waku ukinye na no tukwire atiri ntuhena nginya kahinda ga kuhira na miri 6 ko undu gako gitigira ninge muno koguo kuri mundu kwenda eka 2 eka 3 eka 50 o mugunda-ini ucio ti tugagucaririe onde akwere na title yarikitwo Golden Dream Land and Properties Limited eka 60 eka 100 mugunda-ini uriku koguo ri
gukurigana na kioneki gyaku haria gikinya na nikio renda kuiga kana ni wewe kungenda kuiga yes ta turirikanie watwira phase 1 watwira haria rugongori haria waingira barabara yo ya guthie na kwa governor ri kaguthi bora imani ri mugunda ucio wina phase 3 hena phase ye faraini pio hena ingi gatagati na he mwisho iria ye faraini watwira ni mbeca cigana ne ngiri magana meri inclusive of title deed no kuri muguri wa cash uri ukagura thutha wa kubuku na ngiri 35 tuguthie muthenya na rikana Saturday ni go muthenya munene kogo ndikondo hetoko ne Saturday no tuthie Saturday ukoro kione maundu ma tukiaria twari uhoro wigie thukuru twari uhoro wigie mai twari uhoro wigie kindu gito administration twari uhoro wigie ku transport ni handu ukora muno ukoro kigira to turari uhoro wa highway so ukoro kigira mugunda-ini wa ucio ukoro kigira mugunda-ini waku kogo se waneitai wako ngikwenderia 180 haya Saturday ukanyenderia atia phase 2 ngako ngikwenderia kuri muguri wa cash instead of 150,000 inclusive of title deed ngako ngikwenderia girigana ria 30 inclusive of title deed haya phase 3 hara igiti hara kianda yes how now na hatire roe yasa no mono aigua kianda ciria twathie roe ni mugoda flat ni mugoda flat how na hori twakwenderia girigana ria 20 no kuri muguri wa cash muthenya wa Saturday twakwenderia kwenderia girigana rimwe cash inclusive of title deed na ndemere gutire marihi mangi manjoherera ona maya ma ndege wabuku na ngiri 35 ri wabuku na ngiri 35 ri umenye mbeca icio no koguo ri tuge for example nda kugura cash watige mbia cigana watige ngiri 65 haria phase 3 haria phase 3 ni haya hau ni hangi ni haria faraini haria ramini haria rami tondu hau ni ndira kamathabu makwa ngona atiri haria mundu no ige fetro kana uige handu andu mangiriagira kanyama tondu ngari icio ciukaga ndira haria cingirugama ikaruga ikendia kana ikaria gendu gya kuria ngaga tareke ngwire mundu wothe wigire cumbi kure no mekore iganda cia cumbi ciothe cio twina crystalline twina Malindi salt twina Ken salt andu othe guti handu mahumukaga he kaundu kangĩ ndĩracokire ndĩrona na ndiramenya na ngĩona kaundu gothe karekwo nĩ karaima mbia ndĩrona athuri maroka kũu makagũra cumbĩ ũrĩa wĩ gĩko ũrĩa wagũigwo kwa njũa ũkambatio na marori no rĩcio nĩ ndĩrageria kwĩyũria nĩ biacara ĩrĩkũ ĩrambia hau andũ aitũ mehũgire cumbĩ ũcio nĩ gũcoka ũkenderio ũgaturwo ũgakorwo wĩ wa ng'ombe ni inyo mareke korwo wa duka-inĩ ri na gekamenya atĩ nacio ng'ombe ri mahiũ maitũ ri nĩ megũkorwo mabatara gũkorwo makĩrwo na njĩra nene mũno koguo mareka atĩa marakorwo makĩoya ũrĩa rĩu the waste makoya njũa makawĩigĩra wega makaũthondeka makaũrehe gũkũ Nairobi mũndũ ũcio akoya na kĩganda and it's not expensive by the way reke ndĩũrie atĩrĩrĩ why did you decide to go to Malindi we mwenyewe wita investor rĩu natiga ithuĩ tũrenda gũka kũgũra nĩkĩ gĩatũmire wĩcire ũhoro wa Malindi nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe bwana Njoroge ũtuĩkaga ũtathiaga auga no nyina ũyũ wĩka atĩa ũrugaga wega kũndũ kũrĩa rĩ gũtirĩ one tũrari ũhoro wĩgiĩ thaa ici rĩ tũrari ũhoro wĩgiĩ central twĩna mĩgũnda ĩrĩa twatigirwo nĩ aguka itũ ĩkũ baba itũ ona ndarĩ actually we na brother yaku ri no mwambire kũrania nĩ haha nĩ ha tũkorwo tũgĩaka rĩu rĩ tareke tũrore rĩa gĩbiacara mũndũ akoragwo akĩenda ndĩta mũigithia nĩ ndĩta kahũra kĩrĩa kĩngĩtũma ngũre Malindi nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe meciria ĩrĩa kana wandandũku ũrĩa ndĩnaguo wa meciria thutha wa gũikara na Nairobi rĩ ũyũ wa mũhinyano ĩno wa Nairobi ũhoro wĩgiĩ hooking na maũndũ macio mothe nyumĩte ndĩna karũgano karaihu we ngona atĩrĩrĩ ingĩgera kũndũ kũrĩa ndĩna mĩeke mĩandandũku ya ũkorwo ngĩhota kũruta biacara hatarĩ na handũ hena mũhihinyano na kĩndũ gĩtagwo competition so the competition there is very low tondu andu a kuria ni hindi marakorwo magitaũkwo na gũtuĩkaga kana mũndũ ũrĩa wathiĩ kũigithia handũ harĩa rĩ no ũrehaga maendeleo kũndũ kũrĩkũ na nĩkĩo ndĩramera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũthiĩte kwa governor rĩ ona ũngĩenda gwaka cottages thiri ĩmwe ũngĩenda gwaka tarũ na nyuki twamera BNB reke rĩu ndĩmehere wa cottages ũngĩenda gũikara no igu andũ aya a kĩganda gĩkĩ ici cia cumbĩ marori mau mothe kuma Uganda the whole East Africa othe magwa hau no makao ma marori-inĩ so nĩ ihinda rĩaku na nĩ mweke ũyũ tũrakũhe tuta kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited aikũndũ kota gũsecure harĩa rami-inĩ rĩ ndũsecure haha no mekoya andũ menda handũ ũgwenda atarire menda handũ haingĩrĩte matinda handũ exposed mũno ha gũkoma menda handũ kĩ thank you mathaa maitũ nĩ mathira ndĩra kama gũka nĩgetha tuge ũhoro tũririkanie namba yanyu ya thimũ tũririkanie Malindi mũndũ ũngĩ wenda kwenda gũthiĩ Malindi kwenda gũthiĩ na nyuki no ũtigĩtie na nyuki no ndigĩtie ona matu no gũtigarĩte matu tũgakorwo tũgĩthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ mona matu tũrere 200 inclusive of title deed no mũthenya wa Saturday mwĩroreri na mũigithia wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited gwĩre atĩrĩrĩ ati muthenya wa Saturday twakorwo twina kĩrugũrio kĩnene na nĩguo ngakorwo ngĩshowcase kana ngĩona nĩ nginya title ya mũgũnda ũcio tũgakorwo tũkĩendia wa Precious Gardens Malindi ũrĩa tũrendia 120 phase 3 inclusive of title deed namba ciitũ cia thimũ nĩ 0718
004455 0718 004455 kana tucere thini wa wabici citu nicio kure Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu. Thank you. Mathaa maitu ni mathira no kama ndaga kiuria kema kama wina kiuria hiku mundu gwitoka hura no gia kia migoda cia migoda ndi kona cio muno athengio muno kahura na wacira wega ni ngwenda unjokerere tondu ni ngwambite kuma nja hanini ni mugunda wigana atia uyu uranyenderia kuria Malindi na mbeca icio wagweta gigucokeria ri no kendiria kiuria gicokeria na kiuria uturedia mugunda uturedia ngirigana ya 20 ri kana uturedia ngirigana ya 50 ri phase 2 ri kana phase 1 uturedia ngirigana meri ri kana ukomeire farafara ya hai ino ya rami ha marereni ri mugunda ucio size ni 50 by 100 no kore mundu tawe ri ndure muhingiririe gukorwo kioya to furoti no we yori atiri hi no nyone gatondaigu kaigire we ri irikairia nini ngikwira ri aika 50 na ndirathi gugucariria mugunda-ini ucio cie hau kiuria mugunda na taito tondu hau ni horu kiuria kizungumkuti gikoragwo bwana Kamau thutha uyu ona utana bokuigirira unjire ngutumire mother title wandikitwo gold ti Kamau kijoroge yandikitwo Golden Dream Land and Properties Limited. Ne ndathie search kuria kwa migunda gukora o uguo wanje Golden no ngure nginya kindu gitagwo to search tugwika ugure nginya green card wone Golden Dream magurite kuma kureo na wenda documents cio ciothe guhingure wabici thefo tugurite kuma kureo niguo green card irauga niguo mugunda ucio umite haha na nikio twina guo haha muthenya umu. Thank you asante ucio tu manake muthenya umu etagwo mundu gwitwo Fred Kahura ni wa company igwitwo Golden Dream na tukoragiririo horo wa thuguri na wendia wa migunda turugamirirwo kana ni ura twitaga umemerekia murihiro no tukwiraga wi mwiroreri ugithii kugura mugunda ni wega ugathuthuria maundu macio mothe utanaigirira mbeca ciaku uyu uma umemerekia murihiro thengi muno mundu gwitwo Kahura na tugakena muno ndo agitikira kuonjorithia na irio njoraga wagire ngicokereria kona mohoro maitu ma ithaa riria thaa 3 thengi muno na nije toka mauaka ngethe na ni mwageithio ni Jabi o Jabi wa Jau twageithika ni gukite kurora studio no ndo wa matemo. Thank you, asante sana. Thank you.